Ni marathiruka makiraga acirika atiriri. Mundu yahoya ngoma. Na no kanitha-ini. Ona giti giki uronire aheo ri. Ni majuju arahutherire. Kai. Riu magathiruka uguo. No acirika makauga hapana. Mundu atuhoyagira tukona Ngai. Niguo. Mundu atuheaga kiugo. Agatugira. Tukaigua ni atukinyia. Niguo. Haria kiugo kia Ngai gibatie gukinyia mundu. Niguo. Uguo magikorwo mari ikinio marauga ni hoyaga ngoma. No aya ngiri ni metikanitie nani. Mundu uyu akihura mbica na akioyaga video. No ni ndirauga no fan. No kumbe ni uira wa gutwarira acirika. Ati mundu ni muona riu tondu ukioya uguo iguru thimu ina thimu ri. Na kadaraca kau ni ka ndigire cia aluminium ri. Mundu akuona thoragera riera-ini. Mundu ndonaga ndigi. Ona thoragera riera-ini. Iwa kwa cika uga One ndimwiraga ndehitha uguo nie. Ndehitha ndamuoya wega akigera riera-ini. Na akiuga he handu ndiragiririe ahure mbica. Niguo. Handu ndiraikaragira nugu na ngari ti nugu nguru. Ati ndiraikagira nguru ya miaka igana na ngarira muno. Aramenyerera kene ya miaka igana. Ati ni nyandike. Mundu wa gukuhura Simon. Ati ndiraikaragira nguru ya miaka igana. Na ni mukurino riu uraheana mundu. Ni mukurino. Ni ole kucio. Ngome yake tutige kumigweta. Onda mioheire. Gwete haha. Na nyaririte andu aingi muno Toni. Ona kanitha ucio ni authukirie wothe. Ati uraikarira nguru. Ati ngarira muno na ni ya miaka igana. We mwega murata wakwa ni ndakugeithia ni maritwa makwa njitagwo Simo K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform ini no itu Simo K official. Karibu sana mwiraga ukeigwa we haria hagirire na nitukenagira Ngai ni guturathima na gutuhe platform teno turahota kuhost andu magoka makeji express makeiturura makaria makahona tukarehe hunjia tukarehe arutani magoka makaria horo mwega makamwariria na mugakorwo mukirutika tone njwe ni murutikaga Ngai wa muya murathime na mwi karibu sana muthenya wa umuthi nguririkanie oho ni ngoragwo ndugamirirwo ni kambuni ya kwendia migunda ya Tayari Lands and Housing. Nguririkanie ati twina broti cia mwena wa Nanyuki na broti cia Nanyuki ni cirathi muno. Ni ngwiraga kambuni ya Tayari broti cia ni cithiaga na ihenya muno. Riu ni ukuririkana ndirakwanirire project last week na tukiuga tukinye mande ya koria twethirite broti cia Nanyuki oisho phase 2 ni ndakwanirire sometimes back tugiikaranga ciekoro ni ciathira. Riu twina phase 2 na ndirakuria ni block 2 riu na ona cio no ndirona cikigurwo na ihenya muno tondu andu mena interest na Nanyuki muno. Ngurie witikire ku invest na project ino tondu wa mbere Tayari ni makwendageria na bei very affordable na cikoragwo ci handu hega brati cio ciothe cikoragwo ci handu hega handu hena mathukuru na amenities iria cirabatarania kundu kwina nginya bypass hunda kurie hena bypass ya from Nanyuki to Isiolo. Broti ici utinangiirio kwa muigana wa 50 by 100 na ni 50 by 100 iria jihuru ukenderio ciringi 180 including title deed. Iyo ni cash. Wenda kugura na installment cokaga 210 hau ukero wigirire deposit ya 50 then balance you pay in 6 months na undu uria gwika no kuhura na beno ya thimu nayo ni 0715999909 wahura na beyo ni mukwaraniria na Mr. Kamori na agikuhe mitaratara miega na moria ni muthuri mwega muno by the way na ona nyu ngihurira ri no ukwigira na broti yo muthenya wa umuthi ndina muthuri na ni ndungata ya Ngai na ndungata ino ya Ngai ni rokite haha muthenya ungi iratuhunjiria kihunjio kirari kirikiru muno na gia kuhingura maitho muno na nie ndiamenyaga ati hingo cia kwa mundu ni ciaragia na agitwira ati ihingo ni ciaragia ihingo cia kwanyu ciaragia atia ungimenya uria ihingo cia kwanyu ciraria ndakwira muturire waku no wagirire tondu okoro ciraria maundu moru wethe ndungata ya Ngai muhoe nayo ihote gukiria maundu macio muturire waku no wagirira na ndaiguire revelation ya iguru muno makiria na ndina mahunjio maingi muno tuhunjitie na muthuri uyu na haria ngwambia kumekirira ndina mawe ni ukurathimwo ndina mani ukurathimwo na mani ukuona Ngai muturire-ini wake wakwe na muthuri to ni ajerera muthenya wa umuthi
nenjirire onake anagerera maundu maingi muno anagerera challenges na no ende gukaha niguo akorwo akiumiriria mwiroreri witu akorwo akiumiriria muthikiriria witu we uragerera maundu-ini maritu uraigua ta muturire waku ukinyira mwisho umenye ati ni kuri Ngai woyanaga na akaruta mundu riri-ini umwe akamutwara riri-ini uria ungi na ni ndungata ya Ngai nyamure gaitiririo maguta ni mutungatiri wa idi ni idi uguo ndarauga ni mutungatiri wa gwitua yes ndungata ya Ngai yes we karibu sana muthenya asante sana na ni ndateka muno na ni ndake guku no ahunji kihunjio kiu ri ona ni uraheire prayer item ya kwiraga Ngai iko cia gwitu uria ciaragia agikorwo ni ciaragia maundu negative na muturire wako riu Ngai akihonokia undu-ini ucio niguo na ni ndakena muno tondu wetikira gucoka guku asante na wakiuga ni uka kwaraniria na andu aya niguo tondu ni andu a Ngai thank you na riu ngikuhe kamweke gaka ugerie ndungata ici cia Ngai na tugicoke tuthie na mbere ni wega muno Simon K ona we ni kuhe kanya gaka niguo tondu ti ati ni koneki no kuona onete ni wega njari uhoro wa Ngai niguo nigetha andu mamenye uhoro wa Ngai muthikiriria na mwiroreri wa Simon K niguo TV channel ni ndakugeithia muno muthenya wa umuthi na mwathani ni ahonoketie ndundu-ini cia remi na kararia na hari twajitagwo Reverend Ayubu Gicigi wa Hemani na hujagia na kiungano kia AIPCA Simon yo inanagio idi niguo independently andu makamitinia makamita idi nikuo ngoretwo ngihunjia na mwathani ni akinjikiire maundu manene na ningenaga riria ndiramutungatira amen thank you guo mwiroreri na muthikiriria o haria hothe ari Ngai amurathime na mwike wega amen tugithi na mbere na kihunjio gitu kia muthenya wa umuthi amen thank you muno na we karibu sana asante wanjira umuthi urenda tushare testimony ndenda tushare testimony niguo kana uira niguo tondu uira ri niguo tumaga andu magie na kumiriria amen ona mawira maria tuigua Bible-ini mari ma Isaia mari ma Jeremia niguo mawira mau maria maritio hau kabere ni matuturagia hinya kinya umuthi niguo uguo nani ni ngina undu wa gukiruta uira kuria nyumite tondu ngikiona mundu ndanajia hau amuona niguo andu angi ni maumite kuraihu muno andu angi marugitwo na nyungu ya uruguto nigetha mathere niguo na makagerio mwaki-ini nigetha makomaniriria ati mundu angigoka na igerio fulani niguo ni ukahota kumumiriria wega muno niguo tondu wageretio maita matatu kumukira amen uguo nie ni ngerete igerio-ini ritu muno utungata-ini niguo utungata-ini ni tondu ungiririkana na riria Zakaria 3 Joshua ohagwo kiremba akihumbagwo nguo horo niguo Zakaria 3 yugaga utuikaga na shaitani ikaire hau nigetha amugendere niguo uguo shaitani ndari na maundu mega na Joshua ona ni iguire uru aigua Joshua ati riu ni kuhumbwo arahumbo wega ona guku no kuri andu matagikenaga hindi ya Ngai aroya andu ake na iguru niguo ni Simon njiaritwo Murang'a okay niguo kuria county itu ya Murang'a na ni ndimiendete muno niguo riu ona tumitaga the county the Murang'a county tutiga tukiuga Murang'a the county oigua mundu uga nyumite the county ukamenya akiumite kuria Murang'a very true county ria ijui nyingi muno gukira iria ingi niguo ni undu wa irima cia Aberdare ngagiciarirwo kuu kundu gwitagwo Kiharu kuria kwa Ndindi Nyoro niguo kwari kwa Matiba niguo kwari gwa Kiano wa Wanjiru ni kundu gukihana uguo itura ritagwo Gatara village niguo na riu ithuĩ tung'etheire kirimo uguo kia Aberdare to turimaga macani uri gwitu guthi Njabine ni tuthiaga maguru ona to twi Murang'a ni uguthi uguo gire ng'ombe niguo na ucoke nayo no ni twagithondekeirwo bara iretwo ya Mau ya Mau ratwikario gathio Njabine ukagira waru niguo no gagicoka Murang'a ngiciarĩirwo kuu ni baba na mami ndi mwana wa keri twaiciarwo turi atandatu niguo kairitu kamwe na imwana ithano riu nie ndagiciarwo ri mami ndagire kairitu kangi niguo gwituika ni imwana ngagiciarwo itura ria Gatara ngathomera ku primary niguo kinya class 8
secondary ngoka Naikuru. Okay, okay. Na riu ndaciarwo ndabatithirio kwa Idi. Okay. Na ngigikura miaka minini ndi kwa Idi. Kinya haria ndagikinyirie miaka ta 10. Niguo. Baba bitu akioha kiremba. Ati. Baba hakiremba ri. Na ithuĩ rĩu rĩ tũgĩkĩoha kĩremba nĩguo na tũgĩkora gwa kũrinũ ũguo niĩ rĩu kwĩmenya gwakwa ndĩmenyete ndĩ mũkũrinũ nĩguo kwĩmenya niĩ ndĩmenyete ndĩ mũkũrinũ nĩguo rĩu ona thomete ndĩ mũkũrinũ nĩguo ona kũgimara ngimarĩire o gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Jesũ witũ. Okay. Ngagĩcoka ngagĩthiĩ Naikuru ndauma class 8. Rĩu ndathiĩ Naikuru rĩ tondũ wĩ wa kũu rĩ ngathomera Bodeni. Ndiye kuona. Thukuru ĩtagwo Flamingo Secondary. Ndamĩona. Ũgĩthiĩ Lumumba. Nĩguo. Rĩu kũu nĩkuo ndakĩingĩrire secondary. No ndathoma mwaka wa mbere wa kerĩ ngĩingĩra wa gatatũ rĩ. Rĩu kũu ndarĩ gwa tata. Okay. Nĩkuo ndathomagĩra. Nĩguo. Ngĩrora ngĩona kahũni gakwa Njoro no nĩkerĩga kũhurũka. Ndohete kĩremba. Okay. Rĩu ngĩona nĩ gatongire mũno na tũindo twendagio kũu thoko. Okay. Nĩ karĩkũ kau? Getagwo Mbũgua. Okay. Kaharĩa Piabi. Okay. Mbũgua ndekere. Okay. Akĩnjĩra rĩu rĩ mũndũ wa Ngai rĩ. Nĩguo. Rĩu we ũrĩ gũkorwo gũkũ na thĩna ũyũ wothe na bũrũri ũyũ nĩguo wĩna mbia. Ũguo Ndithemba rĩ twahinga cukuru rĩ. Handũ ha kũinũka gwitũ Mũrang'a rĩ. Nĩguo. Gakĩnjĩra rũciũ rĩ ũkĩre thaa 9 cia ũtukũ. Guo nĩ ũndũ tũrĩkaga. Nĩgakĩndokirie thoko ya Naikuru nĩguo ĩrĩa Wakulima. Tukĩgũra tũratathi tũtũ twĩtagwo tũnjuara twĩtagwo Piru na Maruboro. Ndiũĩ kana nĩ wacikori Maruboro. Rĩu twagũraga 250 ciringi igĩrĩ na thumuni ũgakendia ciringi 10. Okay. Hena baida. Ningĩ niĩ ndabĩbagwo nĩ kĩremba. Bagĩbĩba yakĩo. Rĩu arĩa angĩ othe gũtirĩ wĩna kĩremba. Nĩguo. Na niĩ rĩu ndĩ nakĩo. Ũguo atumia othe mũkũrinũreta. Wa gĩthomo. Gĩthomo. Ngehokwo mũno. Mũndũ ehokagwo. Nĩguo. Ũguo nĩguo wega gĩthomo. Nĩguo. Ndakwĩra. Rĩu niĩ rĩ arĩa angĩ mũthenya mũgima magĩkorwo mendetie tũratathi twendi rĩ ndakorwo nyendete 100. Okay. Na kamwe rĩ nĩkaratigia ciringi 7 na thumuni. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo mbeca icio ciarĩ nyingĩ mũno. Ngĩkiuga rĩu gĩthomo gĩkĩ rĩ tondũ ona ndathoma ngathiĩ gwetha mbia rĩ reke niĩ njethe mbia. Nĩguo ndakĩingĩrire wendi-inĩ wa biacara. Okay. Ngĩkĩruta wĩra ndio hau rĩ niĩ nĩ ndĩkĩheo gĩa kũina nyĩmbo. Okay. Ngĩanjia gũtunga nyĩmbo. Na ngĩmotivetwo mũno nĩ Joel Iria Mũtigaire. Okay. Rĩrĩa oka kũina ũguo Naikuru rĩ na karendi ũguo rĩ ũgakorwo motivated. Ona ngamũkuĩra nĩ niĩ rĩu tũraina nake ũguo na mũndũ ũngĩ wetagwo Ibrahim. Ibrahim nĩ ndamuona. Rĩu twanjia kũina warĩ mũini mũno. Nĩguo. Rĩu niĩ ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa. Tũkĩanjia kũina Naikuru. Nĩguo. Rĩu tũkĩina kũu rĩ nĩguo andũ ta Mũigai magĩũka na Njenga ciringi yanga Mbuzi nake nĩ auma Nairobi. Kambũri nake nĩ auma na Nairobi. Nĩguo. Kaumĩte Nairobi kana Rũndua. Angambĩte kuma na Nairobi. Aumĩte na Nairobi. Orĩte Rũndua. Atwarĩtwo thukuru agathomere kuo tondũ atũrumaga na gĩturũkana. Akĩagana mũno kũu. Baba akĩmũingata. Rĩu erwo acoke gwitũ gĩcagi rĩ okire oete ngari cia Nairobi. Umĩte na Nairobi. Nĩ umĩte na Nairobi. Rĩu agĩtũkora. Tũkĩanjirie na we warĩ kanini. Tondũ ndokaga kwanyu. Ndarĩ mũnini mũno hĩndĩ ĩyo. Rĩu tũgĩkĩina mũno kũu. Nĩguo. No gũgĩũka gũkinyia 1998 rĩ 99 rĩ niĩ ngĩanjia kũhunjia onao makĩina rĩ gwatuĩka nĩ ndaheo pulpit hunjie. Ũkahunjia. No rĩrĩ gũgĩũka gũkinya 2001 rĩ gĩkĩ gĩkundi. Okay. Gĩkĩ rĩrĩ mũkana kĩanjia kũnyarira andũ a Ngai. Twanjia rĩu kũnyarirwo. Nĩguo. Tũkĩina rĩ ũgetwo na harĩa thutha ũkerwo atĩrĩrĩ he kamwario waria na athuri nĩ maragwĩta harĩa thutha. Na no gatũgĩre ngũĩ. Nĩguo. Niĩ rĩ nĩ ndoririe Mwathani. Nĩguo. Wĩ wa gĩkundi ka ndũrĩ wakĩo.
akĩnjĩra ndakoragwo kuo. Okay. We mwene Ngai. Okay. Akĩnjĩra we ti wa gĩkundi kĩu. Ehe. Ona ngĩkĩnyitwo thabarĩ igĩrĩ ithatũ Mwathani akĩhonokagia, ngatwarwo Ngai akahonokeria njĩra. Ehe. Nĩguo ndatuire matua ma gũthama Naikuru. Nĩguo. Kuma twathika mũtigaire wetagwo Njoroge wa Wangũĩrĩ. Okay. Mũini warĩ ho. Muthenya ũcio wa mathiko make nĩguo ndathamire Naikuru. Okay. Mathiko ma Wangũĩrĩ warĩ ngumo mũno. Ngĩgĩthama Naikuru. Nĩguo. Rĩu tũindo kinya twa nyũmba ndatigire kũu, ngĩũra ngĩthiĩ ngĩũka Mũrang'a gwitũ. Okay, rĩu nĩwora. Nĩ ndora, no ndĩ mũkũrinũ. Rĩu ndora ndoka Mũrang'a rĩ, angĩona rĩu gũkũ rĩ ona kuo gĩkundi nĩ kĩingĩ. Nĩguo. Na Mwathani nĩ aranjĩrire ndigane na ũhoro ũcio. Nĩguo. Ngĩthiĩ Nyĩrĩ. Rĩu ndathiĩ Nyĩrĩ ngĩanjia kũhunjia kanitha. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ nduĩkire mũndũ mũgima wega we. Ona nĩ hikanirie. Okay. Rĩu ngĩhunjia kanitha. Mũndũ akĩamba gũkoneka nĩ ũraria, nĩ watu evangelist, chairman wa youth. Nĩ watu rĩu ona mũhu pastor atarĩ kuo rĩ. Nĩ waratongoria kĩũngano. Nĩguo. Gũgĩtuĩka nĩ ngwamũrwo pastor. Na ngĩhe rũgongo rwa Kangema. Okay. Ngĩhunjia Ngai mũno. Nĩguo. Kũrĩa Ihiga-inĩ na Kangema taũni na Kanyenya-inĩ kũu guothe. Ngĩcoka ngĩrwo coka Nyĩrĩ taũni nĩ Archbishop. Ndoka Nyĩrĩ taũni rĩ. Kũu nĩ ndakĩhunjirie mĩaka mĩingĩ. Okay. O ta 10. Na wĩra wa Ngai ũgĩkĩgacĩra mũno makĩria. Nĩguo. Andũ a Nyĩrĩ nĩ manjũĩ. Nĩguo. Ndauga gĩcigo wa Hemani nĩ maramenya. Rĩu nĩ gwagĩthiĩ gwĩtuĩka rĩu rĩ. Mũnyinyi wa Bishop rĩ. Nĩguo. Nĩ niĩ ngũtuo. Ala, mũnyinyi wa Bishop. Na rĩu nĩ tondũ Nyĩrĩ gũtiarĩ na Bishop nĩ Archbishop warĩ kuo. Rĩu niĩ ngĩtuo mũnini wake. No kũrĩa kũngĩ nĩ twarĩ na bishops. Ndaikaikara rĩ. Kanitha ngĩũtwara rebo ĩngĩ tondũ nakĩo kĩheo gĩkĩ ti gĩa gũkihĩra. Aca. Nĩ twarĩa rũĩ rũtakihagĩra gũkunũka. No gũthera rũtheragĩra. Kau nĩ kega rũtikihagĩra. Rũĩ rũtikihagĩra. Rũrokaga kuma. Rũthiĩte ũgĩthiĩ kũrĩa irĩma-inĩ njũĩ no gũtherera ithereraga. Nĩguo. Nakĩo kĩheo gĩa kũhunjia gĩkorwo ti gĩa gũkihĩra. Okay. Nĩ kĩratherera ta rũĩ. Nĩguo. Ngĩhunjia ũguo. Gwĩtuĩka bodi aikara thĩ. Nĩguo. Gwĩtuĩka Nyĩrĩ gũtirĩ na mũthikabu. Nake Archbishop akiuga Nyĩrĩ nĩ gũkwendwo kũgĩa mũthikabu. Okay. Gwacukwo mĩtĩ. Gũgĩtuĩka ona ndĩna mĩaka mĩnini. Bishop wa Nyandarua, wa Naikuru, wa Kĩrĩnyaga, a Mũrang'a. Makiuga na andũ a Nyĩrĩ ko mamenya matũthurĩre ng'ania rĩ. Nĩ mũgima. Nĩguo. Na waciriki na kĩũngano gĩgĩkiuga nĩni. Nĩguo. Na gũkĩaga ngũĩ. Na gũkĩkĩharĩrio mũthenya. Nĩguo. Wa niĩ gwĩtuo mũthikabu. Nĩguo. Wa diocese ya Nyĩrĩ. Nĩguo. Na mũthenya ũgĩkinya. Nĩguo. Na ngĩkĩneo matamu. Okay. Mothamaki the bishop. Nĩguo. Of the Nyeri diocese. Ndakĩhunjia Ngai mũno. Nĩguo. Nĩ thakame rĩu no njigũ. Na gĩthomo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwari na mwamũko wa gũcenjia gĩthomo. Okay. Tweherie maũndũ marĩa we ũĩ matũrĩte mahinyĩrĩirie gĩthomo gitũ. Okay. Rĩu niĩ nĩ ndagĩcenjagia Nyĩrĩ. Okay. Wĩta njamba. Ni ndĩ mũthikabu. Rĩu ona andũ ta ngabana mũtigaire wa Nyĩrĩ. Ndĩritũ Gachagua. Ũcio nĩ ndahoire. Rĩrĩa ugire nĩ arenda gĩtĩ. Okay. Brother Vice President, Deputy President. Arĩ mũrata wakwa mũno. Okay. Nĩ niĩ okire ngĩmwĩra kiune ndu geria na baba. Mũthuri ũcio twarĩ ndũgũ. Nĩguo. Ona tiga kĩhurũkirio hĩndĩ ĩyo nĩ angĩanjikirie mbere mũno. Okay. Rĩu ndahunjia nĩ na twathiĩ na mbere na kĩũngano kanitha tũkĩhingũra nyingĩ. Tũgĩkinya kanitha 18. Na itanatuo mũthikabu Nyĩrĩ twarĩ na kanitha 9. Okay. Within a short period of time. Tũgĩkinya kanitha 18. Rĩu hau nĩho mbara ciakwa ikwanjia. Okay. Na nĩho ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ mega mũno. Akamenyaga mbara ndĩrĩ haraihu. Nĩguo. Tondũ Caimo thayũ ti mũingĩ ta mbara. Okay. Thayũ ti mũingĩ ta mbara. Nĩguo. Thayũ nĩ gwethererwo wethagĩrĩrwo. No mbara ĩ kũndũ guothe. Mbara no yumĩre anytime. Mbara no yumĩre anytime. No thayũ. Thayũ nĩ gũthaithĩrwo. Nĩguo. Nĩ gwetherera. Nduonaga no thiĩte na ngari no one mũndũ akũingĩra ũru na agakũruma. Na niwe wa gũthiĩ ũru no akũruma. Tondũ thayũ ti mũingĩ ta mbara. Nĩguo. Niĩ nĩ kwagĩire
andũ atatũ manyitanire makiuga rĩu mũndũ ũyũ atuo mũthikabu aigana ũũ rĩ nĩ gũtũikarĩra mũno nĩguo tondũ rĩu rĩ nĩ acenjia kanitha wega mũno nĩguo na rĩu hai mũndũ nĩ agĩa na hinya mũno magĩbanga my downfall nĩguo no niĩ ndimenye mũndũ nĩ abangagĩrwo na ndamenye na no andũ a kanitha nĩ andũ a kanitha ndũraigua Joshua haha arahumbwo caitani mwena worĩo harĩa he wega rĩ ũru wĩho na rĩu thĩna wĩ hana nĩ Ngai ũratungata rĩu thĩna wĩ rĩrĩ ũnene no niĩ tiguo ngũrũagĩrĩra niĩ rĩu mbara yanjia na ndiramenya ona tũrageithania na tũgakenanĩra mũno nĩguo no niĩ rĩ nĩ marathiũrũka makĩragacirika atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ahoyaga ngoma na no kanitha-inĩ ona gĩtĩ gĩkĩ ũronire aheo rĩ nĩ manjunju arahũthĩrire Ngai rĩu magathiũrũrũka ũguo no acirika makauga hapana mũndũ atũhoyagĩra tũkona Ngai nĩguo mũndũ atũheaga kiugo agatũgĩra tũkaigua nĩ atũkinyia nĩguo harĩa kiugo kĩa Ngai gĩbatiĩ gũkinyia mũndũ nĩguo ũguo magĩkorwo marĩ oikinio marauga nĩ hoyaga ngoma no aya angĩ rĩ nĩ metĩkanĩtie nani nĩguo kaũndũ kau gakaragio no niĩ ndiramenya nĩguo rĩu rĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ atumia makĩnjĩra rĩu rĩ nĩguo we ngĩũka ngĩhunjia ndahunjĩte ibuku ihũthũ mũno rĩrĩa rĩragwo atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova nĩguo mũmĩ akĩaruta wĩra wa tũhũ twarĩ na ũpenia gũkĩhonoka andũ 11 nĩguo andũ arĩa a kanitha niĩ ndarĩkia kanitha rĩ ngĩona nĩ moka ngari-inĩ yakwa makĩnjĩra niĩ nĩ ndahera ndeto iria ciaku njiguaga ndikaigua rĩngĩ ngĩmoria kaĩ kwĩ ndeto ciaragio makĩnjĩra ni tũkĩragwo hoyaga ngoma na ithuĩ nĩ tuona ũguo waria na ũrĩa ũhunjagia ithuĩ nĩ twetĩkia we wakwa Ngai niĩ ndiatindanĩire nĩguo we ngatua atĩrĩrĩ nĩ nyumĩte revo ya kũmakio nĩ gũcambio nĩguo nĩ gwaikaikarire ũguo gũgĩkua mũtumia na nyuki nĩguo na akĩrĩ wa region ĩrĩa ndagĩkoragwo ndĩ mũthikabu na thimo ikĩro cia kanitha rĩ nĩ ametagwo nyina wa andũ athimo ikĩro cia kanitha rĩ no athikirwo nĩ mũthikabu nake nĩ niĩ nake Archbishop rĩ magongona mau nĩ niĩ aneaga nĩ niĩ hokeire maũndũ mau mothe nĩguo rĩu ngĩtuĩka nĩ ndathiĩ gũthikana kũ na nyuki nĩguo tondũ kanitha twakĩrĩ na andũ aingĩ rĩ kanitha ũrĩa ndakĩhunjagia andũ agĩte andũ ta 300 nĩguo na rĩu ona branch iria ingĩ rĩ nĩ igũgĩũka no ya kũrinwo mendũgũ nĩguo tũgĩthi mathiko tũgũthiĩ mbathi ta 3 nicani nyingĩ personal nyingĩ na twarĩkia wega ũguo rĩu ona makũhũraga mbara ĩno yothe marĩ wa kũrinwo ithuĩ ona tuge uma MC mathiko-inĩ kaĩ Saimo hũragwo nĩ andũ arĩa ũtoĩ arĩa ũĩ nĩguo gũtirĩ mũndũ ũngiuma Gĩthumo kĩa kũhũre nĩ mũndũ ũkũĩ nĩ mũndũ ũkũĩ mũndũ ũĩ mĩenendo ya ona andũ amoka kwĩra mangĩũka kwĩra mũkaguo rĩto ciaku rĩ na mũkaguo onete gwĩtĩkia rĩ akĩrĩ mũndũ mũkaguo kuona nĩ maũndũ ndangĩhĩtia nĩguo rĩu ndangĩhĩtia matinda nake ngari-inĩ ndangĩhĩtia nĩguo ũguo nani ũyũ auga nĩ hoyaga ngoma rĩ tiga nĩ kwarĩrĩrio nĩ Ngai rĩ andũ nĩ monaga ndangĩhĩtia tondũ mũrata akĩaria ndeto cia mũndũ rĩ no etĩkio mũno tũgĩgĩthiĩ mathiko ngĩrĩkia mathiko he gĩtonga gĩetagwo mũkũrima kĩananyukie Bantu Lodge kĩrĩa kĩinagĩrwo atĩrĩ gĩtonga kĩmwe kĩananyuki rwa mũkaramani rwainagwo ngĩũkĩra na mũndũ Kathirini wakwa rĩu ithe wa Kathirini rĩu Kathirini ũcio inagĩrwo rĩ ateithia arĩ gĩtonga rĩ nake arĩ mũrata wakwa ũyũ ũrainĩrwo ithe ũretwo gĩtonga kĩananyuki rĩ ithe wa Kathirini rĩ ũrainĩrwo nĩ mũkaramani rĩ ugaga atĩ ngĩikia mateke ngĩgũtha ya mũborithi kaũndũ ta kau ũguo mũkaramani rĩu ainagĩra gĩtonga gĩkĩ nakĩo twarĩ ndũgũ nene twanyitithanĩtio ũguo no Ngai handũ akĩngorete ngĩhunjia ũthoni agĩkena mũno
Rĩu mũkawa ũcio nĩ watari wĩtagwo Bantu Lodge wĩ gatagatĩ ka Nanyuki na Narumoro. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria atĩrĩrĩ, we Bishop my son, nĩguo atĩ ũkire Nanyuki mathiko na ndũkũnjĩra ngĩgũtware, nĩguo ũkĩra gũkũ mũkĩrĩaga na ndũgoke wiki, nĩguo oka na andũ arĩa othe ũkuona. Rĩu ngĩgĩkua andũ ta 10 na he mũhunjia twahunjagia nake wĩtagwo Jeff Bogua. Nĩ twamũhete nĩ ahunjagia kũu Nyeri, ona kwa ikara Nairobi arĩ mũhunjia wa kanitha witũ wa Karatina. Arĩ na ngari yake na ndarĩ na yakwa, agĩkua andũ 5 nĩguo na niĩ ngĩkua 5. Twathiĩ Jeff ũyũ tuhunjagia nake. Tuhunjagia nake twanjanirie tene. Agĩkua andũ 5 na niĩ 5. No ngari-inĩ yakwa rĩ, nĩ ndakuo ũrĩa ugaga hoyaga ngoma. Tondũ thũ ciaku ndũngĩcimenya. Rĩu ona kaba ũkĩhoyage Ngai ũmenyage arata ũmenyage arata akua manĩ arĩkũ mana nderira. Ngĩmũkua niĩ twaingĩra rĩ kwa mũkũrima rĩ, nĩ nĩ maugaga mũkũrima ahoyaga ngoma atĩ to twĩ ndũgũ na no kũmũhũra nĩ kũmũcambia ũrĩa manjambagia, tondũ na mũthuri ũcio anarehe itĩ kanitha itĩ twendi cia plastic, akauga oka kũhotha kanitha. Oka mũndũ kauga gathi gakera andũ atĩ itĩ iria nĩ cia kwango, gakĩrũgama ta mũthikabu. Akiuga rĩu angĩkorwo itĩ ici nĩ cia kwango marĩ, nĩguo rehe ici araika twendi kanitha wongere itĩ 100. Rĩu andũ bakĩigua rĩ barĩ ndagĩcira ici ciagĩũka rĩ, ũcio nake auga ici nĩ cia ngoma na akĩarie na araika rĩ mamũhe twendi nĩguo kanitha wongerere indo. Twaingĩra mũkawa-inĩ rĩ, waingĩra entrance ũguo rĩ, he ndemu ĩna hau, na nĩ rĩ kadaraca keho gakorwo ge gatũrũrigi matikuona mũgeba. Rĩu tiho ngũkĩgera rĩu karũrigi kau rĩ, nĩ ũragathiĩ tũoko tũu na nĩ tũgũthiĩ nĩ ũkũndwara na hau, nĩ tũgũthiĩ twĩkĩre cwe mwena hau, nĩ tũgũthiĩ kũu. Rĩu niĩ ngĩgera rũrigi-inĩ rũu na nĩ ndemu ĩthĩ, nĩguo karũrigi keho kanyitagĩrwo ũguo, mũndũ anyita na no ũguo ũinainaga mũno. Mũndũ ũyũ akĩhũra mbica na akĩoyaga video, no niĩ ndĩrauga no fan, no kumbe nĩ ũira wa gũtwarĩra acirika atĩ mũndũ ũyũ nĩ muona. Rĩu tondũ ũkĩoya ũguo igũrũ thimũ na thimũ rĩ, na kadaraca kau nĩ ka ndigirĩ cia aluminium rĩ, mũndũ akuona ta ũragera rĩera-inĩ, mũndũ ndonaga ndigi ũragera rĩera-inĩ. Rĩu akwa cikauga ũndũ ndĩmwĩraga ndehitha ũguo niĩ, ndehitha ndamuoya wega akĩgera rĩera-inĩ na inyuĩ atinde gũkũ akĩmũmakia. Rĩu ayo akĩiga ngĩhurũrũka, ndana arĩa angĩ magĩthiĩ na arĩa angĩ nĩ maragera, nĩguo arenda niĩ tũgĩthiĩ kũingĩra mũkawa na nĩ mũkawa wa tarire, nĩguo mwene hau. Rĩu haha tu mwena wa ndeni yake tondũ nĩ kũrĩa Mount Kenya Forest gwĩkinya njogu na nyamũ cia mĩthemba yothe, ũguo mũceragio nĩ ngĩmu wa ndeni. Rĩu tũkĩingĩra mũkawa rĩ, tingĩmũgeithia na nĩ agĩta andũ akwa makĩmũgeithia, magĩgĩthiĩ rĩu na kũu kũrĩa nĩ twarugĩirwo mũno na gĩkuo nĩ mbarathi na boat ride na maũndũ marĩa mangĩ makorwo mĩkawa ta ĩyo. Niĩ twatigwo na mũthuri ũyũ haha he nũgũ yake ya kũu forest ĩmwe nene mũno ya njamba marĩ ndũgũ, nĩ amĩturainĩte kũmĩarĩria, ona akamĩhaka rangi mũtune red oxide na akamĩkĩra mbugi nĩgetha aiguage harĩa ĩrĩ. Rĩu rĩrĩa atakinyire hau rĩ, nake ũyũ rĩ ndanetĩkĩra gũthiĩ tũrĩ onake ha, ona nĩndĩramwĩka introduction he mũthuri ũyũ mũrata wakwa. Nũgũ rĩrĩa yokire rĩ, mũthuri akĩmĩgeithia akĩmĩhe tũbebe kĩrĩa akĩnjĩra mĩgeithie. Ndathi kũmĩgeithia ũguo rĩ, ũrĩa akĩnjĩra ikaraga ngũhũre gabica geithia nũgũ akĩhũra. Niĩ ona ndĩrakena tondũ chance ta gũkĩgeithia nũgũ ti nyoneki, kwanja ĩna mbugi. Rĩu ndĩramenya nĩ evidence, kwanja nũgũ ĩna mbugi na ĩraika ũguo ta bouncer hakerangi gĩkĩ nĩ gĩkaĩ kĩrĩa mahoyaga. Rĩu rĩ akĩhũra tũbica kinyanja gĩa atĩrĩrĩ ta squat, ngagĩsquat na nũgũ, nĩguo kumbe nĩ ũira ekũrogotaga. Niĩ rĩrĩa twainũkire nĩ marĩa mũno irio cia goro na matirarĩhio na makena ikeno cia goro mũno,
ni tukiuma twathikanaga Friday niguo Saturday agitana mucamanio mikawa-ini akiuga riu ndimwiraga atia muhoithagio mihianano niki miacohie miacohie ni gicigi ndakwe ndimwiraga mundu no angoma na mutiguaga niguo akimeroka imwone akigera riera-ini riu karurigi karia kauma ka aluminium niguo riu andu makiona nema ngogeraga riera-ini niguo ini uyo ne arahingica atumia ndagingica jana ni igu jana ni ikumenya arahingica atumia na andu maroneka matekumenya niguo makimaka muno akimamura akimaka nduke igu ni akigeithia nugu area marutagira magona ino niwe muheaga hinya ria nugu hona thithio ba ukioneka nema wi muhoi ngoma ndio wa bio na kiuga he handu ndiragiririe ahure mbica niguo handu ndiraikaragira nugu na ngari ti nugu nguru ati ndiraikagira nguru ya miaka igana na ngarira muno aramenyerera kene ya miaka igana ati ni nyandike mundu wa gukuhura saimo ati ndiraikaragira nguru ya miaka igana na ni mukurino riu uraheana ni mukurino ni ole kucio ngome yake tutige kumigweta ndamioheire gweta na nyaririte andu aingi muno toni ona kanyo cio ni authukirie wothe ati uraikarira nguru ati ngarira muno na ni ya miaka igana ati riu nguru yo niyo iheaga hinya ni ri rugano ria haire acirikari ni usaditi ngiuke kanitha niguo ni ndirathikania mathiko marari mega muno na ndiragitwara acirika mararia mikawa ya tari riu aciri gukenererwo ngona tudundu kandu 10 ukionaga gukutie na gikeno no riu ndanjia ri mako ciugo ciakwa no mendete niguo mutumia umwe utari uhinga toria Jesu augire ona mu Israeli utari hinga ona Nathanieli niguo akijira akiuga umuthi no nginya twike mucemanio ari secretary wa kanitha tondu kwi maundu matarathie wega niguo ona ngikiuga atiriri angikorwo ni mucemanio ngimuria mukwenda hunjia makorwo ho makiuga ngikiuga nyambe ngiburiefo mucemanio wake niguo ngirwo ona riu tutikuika andu othe tukuika wa committee ni weherio andu othe gwituika ni hoete muhianano ngimoria hoete na njira iriku riria ndaririe horo ucio ri makimena mundu ucio muno makiuga wewe mundu moru muno we ni wonyariraga andu maya ni maheni niguo no riu maheni mangiario muno mahanaga nima uguo kuri andu ta 100 riu kana tuma andu 300 niguo andu ta 100 ri metikia ni metikia mundu uyu ti wakwa Ngai niguo undu ucio ni wandurire ngoro yakwa muno na ngirugama ngiuga atiriri to kwa Ngai ti bara tuokire kuhunjia ri na nyumiririe kinya muhunjia othe ocambagio ri ndukanage kuhunjia to ni ocambagio kana uigagirirwo igenyo amen songa mbere na injiri amen nie niguo ndamrugamire ngimera na kuma Sunday nwe ngihunjia ngihoera andu ngirikia ngimera na riu kuma umuthi ndire bishop wanyu niguo mucagure bishop ungi ni tondu bara ni cianenehera ngihoya Ngai niguo ngithi haria andu amwe nyiri haria githaini hambetirire ngithi ngiriski waja haria cieni supermarket hau kianda na ngiakana mbia ciakwa ngianjia kanitha hau niguo na ngihoya Ngai aria matikanyume thutha niguo nona matingihotire kunyuma thutha tondu ningi ni meragwa tondu riu mundu angioniwe na ihu kanitha ri ngatuikaga ni riakwa ati riu mutumia wakwa akimoria atiriri muthuri uyu mukimucambi mutimenyaga mabiu ni ari mutumia ni ari ciana imwitaga baba ni ari muthuri umwitaga mwana wakwa ni andu agucambania matiritha ni ari mutumia umwitaga murio wakwa riu meriu atiriri mundu ugubuata gicigo ahemanire no ngaharika yothe irenda ndume ati riu ugite uguo kanitha no riu ni wacabua biu riu nie na ningira Ngai ndikabuatwo ni mundu tondu no igwa ndahurwo na ndairwo ni thanagia ni hiraga atumia kanitha mahu na Ngai uri uturaga muo mari maheni ni hoyaga ngoma ni nyumbukaga ati ni kumbuka ndombukagira ndemu iguru rimwe ati ni nyumbukaga ati no tukuri
nĩ ndĩgarũraga ngetua kĩhuruta kawari na mbia atia mundu tondu nĩ rĩu mundu ithe tiko kĩrumio nĩ kũrumio tondu nĩ rĩu rĩ nĩ gũkĩragwo andũ arĩa makĩkaga maũndũ mau nĩ andũ atongu mũno nĩ kũrumio kana no nĩ kũrumio atĩ ũgetua kĩhuruta nĩ kũrumio nĩgetha rĩu wage raini kawe na mahinya atĩ nĩ kũhũrwo ngĩthiĩ ngĩiga kanitha nĩguo ngiũka gũkũ Nairobi ndũ ndaikaraga Nyĩrĩ ngĩkora mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmani wa Ndirangũ nĩguo Kim Sabo ũrĩa ũkona kana ciĩtagwo God is God Ministry na niwe mwene nyũmba itũ TV akĩhe kaba nĩguo ya kanitha nĩguo wake ngĩanjia kanitha kũu ngĩhunjia Ngai itũra rĩkĩnjĩtĩkĩra nĩguo ihinda rĩtarĩ inene rĩ ngĩona nĩ ndakinyia andũ 30 50 100 magana merĩ nĩguo na nĩ akũhonoka na andũ mangĩ maregeire mĩciĩ nĩreka makurusedi na njĩra nene mũno na ngĩnyita rĩu na hunjia no ndio mũkũrinũ no nĩ ndigire gũtuĩka bishofu rĩu ndauga rĩu arĩa ndamatiga na nĩ marĩrire mũno ikinya branches na magĩthaitha ngĩmera aca ũguo nĩguo reke gũikare ũguo hei mũndũ ũyũ gĩtĩ ũyũ ũhũraga handũ ha kũnjambia na mũhei gĩtĩ kĩu niĩ ndiganwo nani rĩu haha nĩho ekũrũra mũno yani ndĩrauma kĩraĩ ngaingĩra rũgĩo-inĩ rũhiũ nĩguo rĩu kanitha ndwakĩihũra na twagĩa ngwatanĩro na ahunjia makanitha maya mangĩ na twanjia kũnyitanĩra nĩguo na twaka kanitha ndagĩa kinya public address macini njega PA njega nĩguo ũyũ ndabanga keca hau nĩho rĩu caitani okire na ndatũmanire okire na kobo na kinya ng'ethe rĩ kanyoni kaigua ka ng'ethe rĩ karĩ keca-inĩ ĩyo ng'ethe we mwenyewe ng'ethe rĩu tiga kanyoni ng'ethe yo mwene mena kanyoni mena kanyoni wake marĩ keca-inĩ no niĩ rĩ ndiramenya ng'ethe nĩ okire we ũrona kanyoni Jesus keca rĩ nake ũhũraga nĩ hoyaga ngoma rĩ nĩguo ararũga buti-inya igũrũ nĩ kũrikĩra nĩ okire nginya keca ĩni no kamwendanĩire rĩu wĩ mũhono kana no ũkũrehete ng'ethe rĩu niĩ ũrĩa nyũmbĩtwo ngoro yakwa rĩ ũhoro wa Ngai ndiĩrũagĩrĩra nĩguo ũguo no ngĩhũra atĩa ũhoro-inĩ wa Ngai rĩ tondũ ti wakwa nĩguo na ti nĩ ndeĩkĩrire na ti wa kũgũra nĩguo nĩ wa Ngai nĩguo niĩ ndirĩ ũthũ nĩguo ona thaa ici nĩ tũcemanagia ngamũgũrĩra irio na tũkarĩanĩra no nĩ ndĩmũragia rĩu we wahũraga ũguo nĩ agatheka kanja no gũkũrumia nĩ ndonete nĩ ũthire mũno rĩu keca-inĩ rĩ tauga ng'ethe kuo na kanyoni ng'ethe harĩa mbere kanyoni nĩwe mũrango-inĩ no arakaribisha andũ nake ũnjambagia rĩ kũu nĩ ũrahũra ndarama nĩguo keca to nĩ okĩtwo mũno keca ĩgũkinyia andũ 500 rĩ nĩ njũke na nĩ twarugĩte nĩguo gwakinya thaa 7:30 rĩ na nĩ tũkĩhunjirie rĩ ngiuga twambe tũrenge keca andũ marĩe na manyue nĩguo ndagĩka ta 30 kana 40 bureki nini tũcoke tũine nĩgetha ihoya rĩa thaa 9 nĩ rĩega na nĩ tũrĩkĩrĩire gũgĩkorwo rĩu keca-inĩ ĩno rĩ mwanake ũmwe ũkũinaga mũno harĩa thutha rĩ aiguire ngari ĩgĩtangatha kwĩna keca na nĩ tũgũthiĩte ũguo na mũtumia wakwa taũni matũria atĩrĩrĩ mekĩendia iratũ kaĩ kwĩna keca na mũtiranjĩra ngĩmera okai nĩguo ũguo ndera oke keca rĩ agĩkaribithia mũratawe kumbe mũrata ũyũ arĩkuĩra keca-inĩ atĩkĩ arĩkuĩra kũu gũkua ku ĩni na thimo carĩ ithe ndiakwa ng'ethe nĩ okire atĩrĩrĩ ũraria ũhoro wa kĩ ĩgũkua nĩ wakĩruta mũndũ ena igongona ithe ndwaigua ng'ethe ekuo na kanyoni na ũrĩa ũnjambagia nĩguo rĩu niĩ ihindi twanjia kũina keca nĩ yacokwo yuthi nĩ weraina na andũ nĩ macokire niĩ ndio first nĩ nahunjia arĩa angĩ nĩgetha rĩu tũgĩũke tũingĩre nĩguo mwanake ũyũ nake rĩ no ũyũ mauma nake rĩ nĩ maumagaririe mũirĩtu mũratawe ũgũkĩte keca athiĩ akome tondũ nĩ arokaga wĩra wa mũkawa tene o macoke makĩmumagaria ta mita 100 rĩ macemania na ici angeta
to nä kä awara na kä awara security ti njega muno agä thiä gå tunywo thimå rä akirega nayo aking'ang'ana na ici ahårirwo kahiå ka ngoro akigwa thĩ thakame yathereraga kwambata ũguo ĩgĩitĩkaga ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio no ũmũthĩ ũndũ ũcio nĩ ũtũirie hakiri-inĩ ciakwa mũndũ ũmwe agĩteng'era kanitha agĩũka akiuga mũhunjia ngĩrwo he mũndũ wathecwo na kahiũ harĩa na thecwo ũru ngĩra mwanake ũmwe wa kanitha nĩ tũthi ngĩkora ũrĩa thakame ĩratherũka ngĩheana ngari yakwa ngiuga mwanake ũcio mauma nake aingĩre na andũ a kanitha erĩ thibitarĩ ciarĩ ng'ome ũguo no ndĩmũtwarire thibitarĩ private ngiuga atwarwo Mathari no niĩ nĩ ndamakire mũno rĩu ndĩrathiĩ ngĩmahũragĩra ngoria mwĩkũ makauga twĩ Kĩng'ong'o rĩu twĩ transformer rĩu ngĩthi mwĩke agakuoywo ngĩhũre ngĩndĩoirwo ngĩhũrĩrwo ngĩrwo no rĩu rĩ o hĩndĩ twakinya bump-inĩ ya mũico tũingĩre Mathari rĩ mwanake nĩ athima nĩ akua niĩ ngĩona njĩre andũ a kanitha tũnine keca tondũ rĩu mũndũ nĩ eka atĩa na ndanakuĩra hanene na kanitha nake ũnjambagia rĩ riboti rĩu enda njega mũno ndĩrenda gũkwĩra ngĩra andũ tũhinge keca makĩona nĩ marauga ĩhĩreke tũine nĩ matiramenya mwanake nĩ akua niĩ ngĩhehera ũguo ngĩtiga ndahoya ngiuga kĩinei mũndũ ainũke kĩbia ngĩthi mũkawa wĩna hau twĩna mũhunjia ũngĩ na hunjia arĩa twakĩrĩ nao tũchambue ũhoro ũyũ ũrĩa ũrĩrĩka ndĩrenda gũkwĩra gũkĩgĩa mũndũ wathire borithi akiuga kanitha-inĩ nĩ kuoraga borithi yokire na Mariamu nĩ kĩrori nĩtakiona gĩgĩturumithio kanitha-inĩ ũguo rĩu kwaingĩragio kinya atumia marongithia rĩu amwe nĩ makĩũrire no andũ 60 nĩ manyitirwo magĩtwarwo borithi hau Nyĩrĩ rĩu ũkĩona rĩu maigwo na matiraigana maigwo kũu korido-inĩ rĩu rĩ ngĩra mũtumia wakwa ataikũrũka na hau ũrore gũthire atĩa agĩkinya ho ĩkorwo nĩ hĩndĩ Mariamu ĩrahingwo mũrango acirika makiuga no ũrĩa rĩ no mũtumia wao wa mũhunjia onake agĩkĩrwo thĩinĩ ngĩeterera gũkĩa ũkinye thaa 2 ngĩtwara ngĩmera nĩ ndoka na ndirĩ kiugo nguga acirika megũkũ mũmarekie niĩ mũnjũrie ciũria nĩguo acirika makĩrekirio ngĩmera inyuĩ thiĩi ngĩingĩrio hau ha crime ngĩkĩmera rĩu rĩ ti hĩndĩ kũragĩtuĩka nĩ ũhoyaga ngoma wega ũhoro ũcio ndũgĩcikire andũ matirakĩario the ndũgĩcikire nĩ marahũranĩra thimũ tũmwĩraga atĩa andũ a media moke tũmwĩraga atĩa nĩ arĩa mwana wene nĩ akua ona gũkĩrĩ andũ mathire mocarĩ Mathari kũhakikisha niĩ ngĩkĩaria na ndiga ngĩmera mwanake ũcio oragĩrwo nja ya kanitha ta mita 100 na rĩu kũu niĩ njigaga security ngĩmera ona hau he mũthigari ũroragĩirwo makiuga nĩma ũguo niĩ ngĩkorwo ndirĩ na cira rĩu mbara yagĩũkire andũ arĩa nyuma nao kanitha naguo kanitha ũyũ nĩ ngũkinyĩtie andũ 100 rĩ kĩndũ Sunday ĩno yabuatire guokire andũ 18 na ndona matiranjĩhoka Sunday ĩno yarũmĩrĩire magĩũka 12 rĩu nĩ marahũrwo thimũ makerwo ona inyuĩ nĩ mũkũrutwo kĩ magongona niĩ ndarũgamire ũguo Sunday ĩyo njihũirwo nĩ roho wa Ngai na ruo tena ndaigua rũkĩndĩa nĩ rwĩra ũrĩa wothe ndutĩte no tũyagĩrwo thĩ kũrĩa ndahũrirwo mbica na nũgũ ngĩthira ngĩenda kũninwo tuĩka nĩ ndeyeheririe gũkũ nĩ ndoka na ngũĩ nĩ ngũgacĩrĩte na kuo nĩ ndaumbũthũrwo na gĩkuo ndarĩria acirika acio mokire 12 we wabatithĩirio kũ akauga kwa ICK ngamwĩra Sunday ihenya mũno ũthi kuo no here mehia maku makuo we kwa maĩ maingĩ haraka we wako no rudi kana kuone gũkũ nĩguo ndamerie we buru haraka sana we agĩthi gũcitama ngamũri tiga kũrĩa wathomaga ũgĩũka kanitha no hĩtũkaga na cigana 4 ingĩra ĩmwe makĩnjũria nĩkĩ ngĩmera tondũ nĩ ndona mũtiranjĩhoka
Muraihuire guku tutironaga kinya gwa kuranga. No ri mwana kiakua haria. Waihurite kinya gutironeka. Mwana kiakua haria. Ni mwetekania na aria majambagia. Ati hoyaga ngoma. Magithaitha muno ndikauye uguo no ngimera uguo ndauga niguo. Na ndiinukire ngihingira kanitha thiko icio. Itekurĩa na itekunyua. Kinya maĩ ndianyuire. Ngira Ngai icio ndiahoyaga muno. Ni Ngai ndimuhoyaga ihinda inene ni kurikania turikanagira. Ni Ngai ni kurikanira. No ndakirutĩte ũhoro ũcio gĩthomo-inĩ gĩa Korino. No hĩndĩ ndio mũkorino. Niguo. Uri mũkorino? Ndio mũkorino. Ngiuria Ngai atiriri. Nĩ nginya rĩ ngũtũra hunjagia na maithori. Okorwo ndwanjĩtire njĩra. Ngĩbithindurwo. Na niĩ ngũtuĩka mũcirika. Na ngira Ngai rĩu waga kunyonia kuria ndihunjagia kundu ndietagĩrĩrwo. Ngakora andũ manjetereire na mandĩĩte. Kuthi kanitha ta ya Gathoreki kana thigwa Ithĩramu. Kundu utangĩri organize no kwa Gathoreki we kwĩna andũ aingĩ mũno. Guthi njikare harĩa thutha. Ngwĩyandĩkithia mwaki ũmwe. Ngai nĩanjarĩirie ũtukũ. Ngira Ngai onyonie uria ngwĩka thikũ ya gatatũ Ngai nĩanjarĩirie na mũgambo. Ngĩigua mũgambo aria kamwanya-inĩ. Nĩ ndaigua ihoya rĩaku na rũciũ ũgathiĩ harĩa Bitimbi nĩngũtũmanĩire. Niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ ĩkano agũrũkia aya mahũraga mbica na nũgũ mokire mĩanya-inĩ kwaria. Ngiuma kanitha ngĩthiũrũrũka guothe. Ndionire ona ũ. Ngĩcoka thĩinĩ ningĩ ngĩigua uma uinũke niĩ nĩngũiguĩte. No ya Korino tũgĩtĩkagia ndũmĩrĩri ya kau. Ngĩikaikara ngĩrwo we nĩngũiguĩte na nĩngũtũmanĩire. Ndaikara kamakwa ndokĩrie ngĩthiĩ ngĩthamba. Ndairia ngwĩrĩtwo inya nĩngakorwo ndũmanĩirwo. Ndiokire 2 Ngai atakĩhĩngĩcaga. Ndokire 4 etigĩtie ndagĩka 5. Hau Bitimbi. Ngĩthi kũrũgama hoguo ngiona mũndũ ahingũra ngari. Anjĩta akenete mũno. Mũthikabu wa Idi. Wĩtagwo Bishop Anthony Gitonga. Etagwo mũbĩa wa Idi. Nĩguo. Akĩnjia mũndũ wa Ngai worĩire ku. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ o kuo. Akĩnjia rĩu nĩ kũrathiĩ ũnginyie Kĩng'ong'o tũkĩarangagia. Ngĩmwĩra aca nĩ tũthiĩ. Twaragia ngĩmwĩra ka watuĩkire Bishop akĩnjĩra akĩnjĩra niĩ rĩ nĩ ta ngoma. Ũmũthĩ ndoka rĩ tiguo ngũbatiĩ gũka. Kwĩna mũcemanio no ngũbatiĩ gũgoka rũciũ. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmire hĩngĩcanie thikũ. Rĩrĩa augire ũguo ngĩmenya Mwathani ũrĩa aranjĩrire nĩ ahingia. Ngĩmũria nĩguo kĩrega kũnjĩta tũhunjie. Akĩnjĩra ndũke. Haya ngĩmũhe tũkũhunjia. Akĩnjia ndakwa niĩ ũke. Ngĩmwĩria rĩ akĩũka ũkĩnjia kwa njogoka Sunday. Ndĩna crusade nene mũno. Niĩ Sunday ngĩũkĩra. Nĩguo nĩhoete Ngai. Ngĩoya kabagi gakwa ngĩkĩra Bibilia. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũkũrinũ. No ndakinya Karatina rĩ tondũ rũgongo rũrĩa ndathia nĩ kũrĩa Kĩamariga kũrĩa kwarĩ Gathina kũu. Ndakinya Karatina rĩ ngĩingĩra kĩoro gĩa kanjũ. Ngĩruta kĩremba. Ngĩkĩhũra bagi. Ndakĩhũra bagi rĩ ngĩambata tũkari twana kũu. Mũthikabu ndathi twacemania nake mena athuri a kanitha rĩ ndanjũririe kĩremba gĩkũ. Ngĩmenya ĩno nĩ ishara ya kuonania Ngai nĩarĩtie. Tũgĩthiĩ no mathi kũhutia bagi yakwa ndaugaga ena tũindo twa mũthuri. Yendaga mone tama wakwa wĩ hau. Rĩu kanitha ũrĩa twathire rĩ gũgĩtuĩka nini ngũhunjia. Ngai akĩnjũkĩra ngĩhunjia. Rĩrĩa twathire first rĩ agĩthaithwo akĩrwo wĩtĩkĩre tu mwanake ũyũ ndakanaume gũkũ. Ahunjagie gũkũ. Nĩguo. Nake ũrĩa warĩtwo nĩwe kũhunjia open air rĩ nake akiuga we nĩ abithindurwo. Niĩ nĩ ndaneo ũhoro ũcio. Ndathiĩ open air rĩ ũyũ baba woka Ngai rĩu ndagĩũka kũngocithia. No igua kũrĩa ndĩahoyagwo na nũgũ. Na kwĩrwo hoyaga ngoma. Na kuo gũkũ marona tarĩ mũraika ũcukire. Nĩguo.
ngĩgũtha injiri crusade gũkĩhonoka andũ 18 rĩu manjũragia na gĩtĩo menyitanĩire ũguo athuri na atumia kinyahunjia nĩ ũgwĩtĩkĩra ũhunjagie gũkũ gwitũ na twĩna ũnyihu wa hunjia nĩguo ngamera ũhoro ũcio nĩ ngũhoya Ngai no niĩ ngoro-inĩ yakwa ndaigua ngahe ũndũ haroka nĩguo twatigana hwainĩ rĩ ngĩũka Karatina ngĩingĩra kĩoro ngĩcokia tama ngĩinũka gwakwa Sunday no ĩngĩ ngĩrwo hihi ũkagwĩ kanitha no hote kũhingũra kanitha ngĩmwĩra ĩni no bishop hwainĩ ndĩahũrĩire akĩnjia agĩtheka mũno akĩnjia ta we wĩ sawa yani no yona ndigwĩtĩkagia nĩwe ngĩmwĩra no nginya mũndũ akahithaga hoiti rĩmwe ngĩthi tũkĩhingũra kanitha no ũkũruta tama ũgĩthi ndũngĩthi naguo ndũngĩthi naguo ũrathiĩ ũguo chini ya maji ũkaurutĩra Karatina no ndoka kwĩra mũtumia wakwa nĩ ngũruta rĩ tondũ ndonire nĩ ngũruta rĩ kũrĩa nĩ ndetĩkĩrĩka mũno rĩ nĩguo baba ndakuĩte ngĩmũkora nĩguo ngĩmwĩra baba he kaũndũ ndĩrenda twaranĩrie na nĩ karitũ na ndikwenda twarie nawe mami eho tondũ mami nĩ ekũmaka nĩguo rĩu twĩna hau kiugo-inĩ kĩa ng'ombe ũguo ngĩra baba rĩu niĩ nĩ ngũruta kĩremba atanamaka ngĩmwĩra tondũ nĩ njĩtĩtwo kwa idi ngahunjagia na gwakũ niĩ nĩ nyarirĩtwo mũno no ti akũni othe manyariranaga nĩ acio rĩu ndahunjagĩria baba akĩnjĩra tondũ ndũrĩ mwaganu rĩ angĩkorwo nĩ ũthimĩte raini ĩyo ũkaigua ĩ sawa rĩ niĩ ndingĩkũgiria tondũ ndũnaruta ũkagane wathi kũhunjia Ngai akĩnjĩra tera mami guoke mami guo ũhoro ũcio rĩ aiguire gathitima akiuga nĩ tũgũcamba Ngai tũkwĩrwo atĩa ngĩmwĩra mami ndirĩ ndĩraruta ndĩ onakĩo nĩ ndahunjia ũguo kwa idi mĩeri 2 no mataramenya no bishop nĩ aramenya njambari nĩ mũkũrinũ ngĩũka ngĩra mũtumia wakwa nĩ ngũruta kĩremba akĩnjĩra nĩ ũngĩruta rĩu hĩndĩ wagũrũka niĩ no tũranwo Ngai niĩ kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte ngwende nowe nake ndarĩ mũkũrinũ ngĩmũria atĩ kĩremba tiguo gũkĩoha rĩu na niĩ ngĩikarage itarĩ akĩnjĩra hĩndĩ ũkũruta ngĩmwana ona gĩkĩ rĩu nĩ gĩaku ti gĩakwa rĩu ngĩanjagia ngauma nyũmba nakĩo ngaingĩra kwa mũkũrinũ ũngĩ wĩtagwo Manoa wa Nyĩrĩ ngakĩruta ngathi kanitha hwainĩ ngoka ngaingĩra kwa Manoa ngoha ngoka gwakwa ngĩikara kau kombo-inĩ kau ta mĩeri 2 nĩguo ndaugire andũ a ndĩrahunjĩria arĩa marĩcemaria rĩari bakorwo ndĩ mũkũrinũ rĩ marĩnjĩra atĩa na nĩ manjirie gũkena biũ nĩ njigĩrĩirwo moko kinya nduĩke evangelist nũĩ kanitha icio kanya gatikĩonekaga icio ministry niĩ ngĩkĩruta mũtumia wakwa akĩrwara mũrimũ wa pressure hau blood pressure nĩguo no nĩ acokire agĩkĩgwa na akĩunderstand kahinda-inĩ o kau rĩ kũrĩa ndirakĩhunjia biũ ngĩhunjia nĩguo ngĩingĩrio thukuru ya kwĩruta liturgy na kĩna no ngĩkorwo ndirĩ na ũritũ niĩ ndirĩ ũritũ wa maũndũ na nũĩ nĩ ndakiugĩte kĩrĩra kũu tene nĩguo ndĩ kana ngiũka rĩu kanitha nĩ hingũrirwo na ndĩona ndĩhunjagia na nũĩ rĩu wakĩina mũrũri wa kũrinũ ũrabunga mbaũ ta Ronaldo kana ta Messi na rwĩmbo no gakĩhunjia nĩguo Ngai akĩhe gwĩtĩkĩrĩka nĩguo ngugaga nĩguo rĩu ndaruta kĩremba ngĩikara mĩeri ĩigana ũna ningĩ nĩguo gwatuĩkire nĩ ngũheo ngathĩ ĩtagwo ya Shashirinda yarĩ rinda ngĩtĩkĩrio ngĩkĩheo ngathĩ ĩyo nĩguo ngĩikaikara gũgĩtuĩka mũndũ ũyũ ena hinya mũno nĩguo ngĩtuo Shashirinda ngĩikaikara nĩguo gũtuĩka rĩu njamba ĩno no ĩrutage magongona thutha wa mĩaka ĩigana ũna nĩguo ngĩkĩrwo kinyakara ngĩtuĩka reverend nĩguo na kinya ũmũthĩ hunjagia kanitha wa Idi nĩguo na ndĩratũire hunjagia Nyĩrĩ no mwathani aranjathanĩire rĩu niĩ ndĩ kanitha wa Idi Gĩthũrai harĩa progressive nĩ niĩ rĩu bwana kũu
niguo nĩ buana mũciĩ ũcio niguo no ũhoro ũcio wothe rĩ wa gũcambio na kũhũrwo na kũmenwo rĩ niguo nĩ ndũ atũmire ngue ngoro tondũ Mathayo 13 rĩ Mathayo 13 niguo ũhoro ũcio Mwathani nĩ arĩtie tondũ na kwĩ andũ mũndũ ateaga mũtumia wake tondũ nĩ aigua kaũndũ kanini niguo mũndũ agatiga mũthuri wake tondũ nĩ aigua kaũndũ kanini mũndũ agatiga kanitha tondũ nĩ wero mũhunjia wanyu ekaga niguo na mau mothe nĩ matũhũhũ Mathayo 13 rĩ tũgĩkĩrĩkia rĩ niguo ĩrauga atĩrĩ kanini ga 14 nĩ Jesu akĩrutana maũndũ maya ti ma rĩu niguo maya ma kwenjerwo ti ma rĩu nĩ ma tene Caimo niguo Jesu akĩkĩaria ngerekano akiuga atĩrĩrĩ Mathayo 13 raini ya 14 niguo nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akĩmera atĩrĩrĩ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ahandĩte mbeũ njega mũgũnda wake niguo atĩ ahandĩte kĩ mbeũ njega mũgũnda wake niguo na rĩrĩa andũ marĩ toro thũ yake ũguo nĩho ndetwo ndaraini ahandire mbeũ njega na athiĩ akoma etereire ikũre wega akĩucimbĩte na agekĩra fertilizer na akahanda rĩ agĩthiĩ toro niguo kiugo kĩuga atĩrĩrĩ rĩrĩa andũ marĩ toro ĩkinya arĩa mekũhandaga niguo thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ onarĩo hamwe na ngano ĩgĩthiĩra niguo yani gũgĩũka ũtukũ mũndũ akĩhanda mbeũ njũru na agĩthiĩra niguo nake mũthuri etoro nake wahanda na ethiĩra na rĩrĩa mboga ciamerire igĩciara rĩ hĩndĩ ĩyo itindiĩ narĩo rĩkĩoneka ngano ya mũthuri nĩ yamera ona thawani nĩ yamera nĩ aretwo itindiĩ na ngombo cia mũciĩ igĩũka ikĩmũria atĩrĩ mũthuri ũyũ githĩ ndũrahandĩte mbeũ njega mũgũnda waku kai itindiĩ rĩkiumire kũ nake akĩmera nĩ mũndũ ũrĩ ũthũ naniĩ wĩkire ũguo icio nĩcio ciugo cia Mwathani niguo atĩ mũthuri ũyũ nĩ egũkĩte akahanda ngano njega na akaharagania mũgũnda na akawĩkĩra thumu no ũrĩa me ũthũ nake oka ũtukũ ahanda mbeũ njũru niguo rĩu rĩrĩa ciamerire rĩ mũthuri agĩũrwo atĩrĩrĩ ũrahandire njega na kwĩna njũru akĩmera tigai kũmaka tondũ nĩ mũndũ tũrĩ ũthũ nake ũkire ahanda nĩ kũrĩ andũ mahandaga mbeũ njũru mĩtũrĩre-inĩ ya andũ ũkona mũciari rĩrĩa gũthomithagia mwana gũtiuma na thĩna niguo andũ matikũiguaga ũiru rĩrĩa mwana egũkũraga thũ itikwanjĩtie kwĩũkĩrĩria no rĩrĩa manjia kuona mwana ũyũ gĩthomo gĩake nĩkĩanjia gũthiĩ wega rĩrĩa manjia kuona kana gaka nĩko gatongoragia rĩrĩa manjia kuona kana gaka nĩ gathiĩte wega ũrĩa mũru agoka akahanda mbeũ njũru mwana ũgũtongoragia mwana secondary akĩingĩra kũnyita gakinya akauma na D-minor tondũ arĩa marĩ ũthũ nake arĩa me ũthũ na nyina na ithe nĩ mokire mahanda mbeũ njũru rĩrĩa mũthikĩrĩria menyerere nĩ tondũ nĩ kũrĩ morũraga ũtukũ makĩhandaga mbeũ njũru rĩrĩa ndakuga atĩrĩrĩ ona gũkĩrĩ brother itaranagĩria ũgakora mũndũ arakwĩra niĩ brother yakwa tũtiaranagĩria ũkamũria atĩrĩrĩ muonanirie kĩ akauga nake ndoĩ nĩ ũrĩa mũru okire akĩhanda mbeũ njũru gatagatĩ ka brothers nĩkĩo na mĩciĩ andũ matekũiguana ona mũthuri na mũtumia mekwendanĩte me ndũgũ na mahikania ũrĩa mũru okahanda mbeũ njũru rĩmwe nĩ ũrora mũtumia waku ũguo ũkona ona ũkĩmũhikia kaĩ wagũrũkĩte onake agakũrora ũguo akarigwo biũ kaĩ ndehĩngĩcire atĩ ti kwĩhĩngĩca ehĩngĩcĩte nĩ ũrĩa mũru ũkĩte akahanda mbeũ njũru gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia makamenana biacara nĩ cigagwo ũkona biacara nĩ yatherema nĩ yakũra mũndũ nĩ anjia gũthiĩ wega ũrĩa mũru agoka ũtukũ akahanda mbeũ njũru biacara ĩgũthiaga wega ĩkanjia gũthiĩ thĩ ndoka kwĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Saimo K TV emenyerere atĩ angĩkorwo nĩ wĩroragĩa gũkũ gwa Saimo ũthikĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ me ũthũ na maũndũ mega na nĩ mokaga makahanda mbeũ njũru
ugakora ni uguthondekete maundu maku no ni moka mathukio muciari ya guthomithitie mwana wega ona gwekwo graduation na mwana athoma no hende no graduation ikuinagirwo kogia hihi mundu handire mbeũ njuru mwanake ungithire kuria wira egicagia komete etereire wira omwethe ni tondu uria muru ni okire utuku akihanda mbeũ ngithi kurikia Saimo gwenda gukiuga atiriri na niguo ndirenda gutangathira muthikiriria na mwiroreri na mace ndumiriri ino no ri uta subscribe nigetha uhoro to wa uigua guku gwa Saimo K ndirenda kuga atiriri ni kuri roho moru ukaga ukahandwo urwe na maundu maria mega no ndumiriri njega ni atiriri Jesu ni ahotaga kunina maundu mau mothe niguo Isaia irauga atiriri ni atumetwo nigetha ohore aria ohe na aria thuthe kungorwa maririe nigetha mariuke na ni muthenya wa muthe ndumiri yakwa ni ati kana ocambiti atia tiga kumaka wiyumiririe Ngai ni egugwika maundu mega na Ngai ni egukuohora tiga kumakio ni ucio takwaragiria tiga kumakio ni uria urona maundu ona ucio takwaragiria na ni wa family yanyu tiga kumumena ikaro menyete ni kuhandwo kwahandirwo mbeũ njuru gatagati ka brothers na sisters niguo handu hothuri wega ni atia mutiaranirie na mumenye uru haria wagiukire muthenya umuthi ngukiendaga kuga ikohe mundu mucambie mundu rona maundu make ni mahandeirwo kiundu gia kumaninaga tau ni ngiathirire tene hunjia-ini no ngiumiriria na Ngai ngiumiriria na kwihoka Ngai no njira muthikiriria na mwiroreri maundu maku maria mathukite wiyumiriria na kwihoka Ngai no tuike mundu wa kuhoyaga Ngai witu ni etikaga andu aria mamuthaithaga na mana roho iyo ni ndumiriri yakwa ona kana handeirwo ki kana wikitwo atia we wiyumiririe ni tondu uria muru ni ukaga utuku akahanda angikorwo ni urekora na maundu ta mau anja no tuhoe Ngai na wohoke thiini wa ritwa ria Jesu amen amen na no urahunjia Ngai na no ndirahunjia na uhunjitie gukira mbere ungona ndutetwo gicagi kiungano ni kiungano niguo gikauga riu ndire hunjagia gicagi haiya ni kiungano niguo gikauga huana riu ri ni Nairobi ni areho Nairobi niguo ni kuonania atiriri ona huritwo guo wothe ri ndiakwire ngoro mundu ni atige gutiga mucii wake mutumia ati tondu waigua muthuri gwerwo ni arombana no menya roho cio rauma ku niguo tiga gute mutumia waku aria nake wega tiga kumena your brother tiga kuga nduri arageria andu anyu ona majirani gia thayu namo na kirathimo kia Ngai ni gikuoneka amen asante thank you muno that was a very powerful testimony na ni ngwenda hunjagie guku tondu ni ndoigua wina kiugo thiini waku ndacokia Ngai ngihota kurathima andu itiguo niguo ni ngwenda mahe namba yaku ya thimu tondu maundu macio gereire andu aria makirite haha na maundu ta macio ni andu aingi muno niguo na no ringi mundu akuhurire thimu tondu we ni ugereire undu ini tocio no kahituka riu we ndungata ya Ngai ni thahabu gereirio mwaki niguo ukahia ukarugika riu ukarugama wega nyungu ile oruguti he mundu ngienda kwaria nawe niguo mukiumaniriria he mundu ngienda kuhoya nawe heana namba yaku ya thimu haha na tweka uguo ni njue Ngai ni eguturathima thank you sana itana meheana niguo gwira Ngai arathime mitambo eno amen ya Saimo K amen amen na arame muno na wonage wega wonage ucamanagie na wega to ni kiugo kia Ngai utumaga kiumagare amen ugatuma githie mundu gitangikinyire uhoro ndaria haha ri onako ndaugira haria guti mundu ungiigua mundu angiugira mbu mukuru-ini guti mundu ungiigua no ungiuga na microphone ri majirani no maigwe ndetagwo Reverend Ayubu Gicigi wa Hemani namba yakwa ya thimu ni 0725 29 29 00 0725 29 29 00 ndimuthinjiri Ngai na munabii wa Ngai na riu na munabii wa Ngai nona kinya kanitha cia ministry Ngai ni acihete munabii ona ici ingi ciothe to idi ndungataga kwa idi ndungataga sadi no mundu wothe wina kiuria kigi uhoro wa Ngai ni njamanagia nake na tukaraniria na muthenya wa Wednesday ri andu aria othe mundu ugaga ni ngwendaga gukuona haria Githurai ri ya vote vai ri
mundu angihamba tukari twaguthi mwihoko acuke zedi kona ri ni ndo wabici hau okay mundu urakiuga rie no tuhoire nawe niguo Ngai amurathime na mwike wega thengio muno no nawe Ngai akurathime muno amen na agutheremie na atume ungorokire guku gugwitikire amen ndu wa Ngai amen na arata kwa Ngai amurathime muno na ndumiriri no wanyita ucie na murata waku tondu ni kwagiriire. We love you so much, thank you so much. Muri agathikiriria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics, the appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ugurire mwana waku mabuku maya, ni mabuku mega mũno mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe, Gĩthwaĩri subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So no ni subject ciothe. Ungienda kwaraniria nanie, namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.